Kurugamio kwa mathomo ma arutwo milioni 15 cukuru-ini ciothe cia bururi gutigite ruhonge rwa githomo na kibarua gia kugeria guthinga mwanya uria utigitwo kuona mathomo ma tamu ino ya mbere ya mwaka maratigaritie ciumia 3 matirihwo. Ruhonge rwa thirikari ruria rubangaga mutaratara wa githomo bururi-ini rwikorete handu rutangirecirie rukiandandura muheanire wa mathomo kuhitukira ceceni cia ukinyaniria kuria arutwo marigiaga na mweke wa kuingira kirathi gia ceceni cia TV, radio udumwe na nenda cia ukinyaniria. Uria tutwaraga mathomo tukihuthagira radio tugacoka haria tuhuthagira raini ya githongo kana English service thiini wa Kenya Broadcasting Corporation tugacoka hau tugathie tukongerera mathaa mbere turahuthagira mathaa mana o muthenya riu tukuhuthira mathaa manana. They have enough content and they are continuing to upload additional content which is being offered by the Kenya Public Association. Minista wa githomo Professor George Maghoha arauga mitaratara imwe ya mathomo niwe gukorwo ikirumbuyo mukana ari kuri aria megukorwo magicokaniriria arutwo niguo kumahe mathomo ma tuition arutwo a thukuru cia muthingi na secondary aria maroretwo ni mutaratara uyu. These measures are temporary. Sooner rather than later life will come back to normal, but before that happens, can we make sure that we take this thing very seriously? Kwa sababu wengine wetu tunaona kwamba ni shule ndio masomo huendelea, lakini pia hata nyumbani, na teknolojia itaweza kutusaidia kurahisisha. Na niguo mundu ahote kumenya niki giguthikiririo ihinda ririku ri eguthi thiini wa website itu arore website ya Kenya Institute of Curriculum Development ni kuona timetable hau. Ni mutaratara ukurumirirwo kwa ihinda riria arutwo megukorwo mari mucii muoroto ari kumacanjamura kimeciria na oho kuhanyukania na mutaratara wa githomo. Mutaratara uyu uratanywo gukorwo githinga ithenya riria rirehetwo ni thukuru kuhingwo kwa ihinda kumana na gututhuka kwa homa ya COVID-19. Mutaratara uria aciari marorio mahimbirie na mathingate niguo gutigirira arutwo matinacoka thutha kimathomo. Ngiribotera Inooro TV kuma ofici-ini cia KICD guku kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.